Kwanza tujue shida iko wapi. Tukijua pale shida iko, tujua ni kama ni Mũmbunge wa Thika Town Patrick Kimani Wainaina arokire kuhithukira wabici cia migunda cia Thika. Gitumi kinene ari kwigucia kwa motungata wabici-inĩ ĩno o hamwe na tũrĩa nĩme arĩa maragagia arĩa maroka gwetha motungata gũkũ. Nĩ arutĩire tũrĩa nĩme mũkana mũrũrũ. Haha ti handũ marĩteaga mahinda. Angĩkorwo wewe broker ya migunda tafadhali, wewe nĩ woka ku broker title, wewe nĩ woka ku broker search, tafadhali ona wewe wĩhang'ie tondu nĩ twacira haha tũtikwenda idlers. Mũmbunge ũyũ oho nĩ aranĩire atĩ rĩu motungata thĩinĩ wa wabici ĩno nĩ mekũheanwo na njĩra ĩgwete na ya naihenya ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ũthũrimi wa maratathi ma mĩgũnda nĩguo ũragia aikari mũno, ũndũ ũrĩa rĩu wabici ya mĩgũnda ĩrauga nĩ mũrũnge. O mũthenya mena request 80 cia search, twaria search ĩrĩtĩkaga thikũ igĩrĩ, warehe search yaku ũmũthĩ rũciũ ũkamĩona. Na services ingĩ no twaria twerana angĩkorwo he service iratĩki wiki ĩmwe handũ ha ũkage o mũthenya nĩ ũrĩragwo ũndũ ũyũ waku nĩ ũkũnina thikũ mũgwanja thiĩ woka mũthenya wa kerĩ. Mũrũgamĩrĩri wa wabici ĩno mwena-inĩ wake nĩ etĩkĩrĩte atĩ wĩra ndũkoretwo ũkĩrutwo wega, gũkũ akĩranĩra kwagĩrithia motungata na ũigĩrĩrĩki ta ũrĩa kwagĩrĩire. The main issues has been delays in searches. We assure you before the end of next week we'll not have any backlog. We'll make sure that we work on that and ensure that we deliver them within 2 days at most. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri.